Arija ya bururi. Yeah, Arija. Okay. Ndo majumi uhoro. Aha. Mundu ucio twaragia nake wega ukoya majukumu atu kanini. Nimukwendanira online ino. Yeah, online. Naniwe majukumu. Oya majukumu ni orale ya mwana shukuru ke maodo ni oleka gina nyumba nake. Azinirugu toha na rugu twi sawa. Na hagi. Na nimwaragia. Nimuona na. Video call. Okay, video call. Yeah, video call na voice call. Okay. Ndendo thiwoe supaki woe shopping area yothe ukwenda indo iria tari nacio nyumba ni nguriha. No muthenya ucio ndari thie Joeli. Daririe na niona ti atinda ni nda koneta ti nafata wa indo ciake. Kena eno ambia gwitheca ngia. Mm-hmm. Akeje nono na shopping ya ndari gwikire. Anjerie ndiga gwikire. Ndimwikire ye we wina rume ya gugwikira. Ngimwira uyu ni mundu ramenya amwana arari mucie uyu ni mundu uwe mithiere yakwa ine ndauta ngikwa tutire nake ndi mucie afu ni mundu njoi ngina thiri ciake nyingi ana ukimwira ati na thina ngima tondu no itikirie guthikiriria we nawe ni muhana we niwe ihuria ro nawe mbere ru onawe tondu no itikira guthikiriria ri ru mundu ona ndarumiri ona rimwe na ri gicokirie ngatho ona rimwe ru acokire ru kwirira badaya keja lakini we can plan and kuja after kitu 6 months gimadi kwanda oya ti aka nawoka nyingi ndukaheo commerce yaku haho guo nyingi uguruke ru ni ukumuria uyu murataguo kwanza ndamuhurire immediately ngiriraga ngimuria ni ndidakuhitiria ndekondo ugaku kwaza kana ndidagwiko umya heno ndungika murata woneka ni tarivenje nayo ni tarivenje nayo kai akizuria nikigatho maunjiri uguo riu ngimwira ni ndero maundu mothe mare werire ngania okire gwakwa kindu thaithano kwandirie muthuri ni kwathie kugo ona tondu aragiria ena muthuri we okiria kinduragiria maru akinja madirire ciragia ngoma ni ni uyu ni mundu tukoretwa rata kwi miake 10 kana 5 na makiria ndakugeithia mureri wakwa choke gonyi choke ni thini wa tafaraito ya muthenyo muthe imeko wakwa ni tinamba kurukega cira thini wa modu mare mothe ukoretwo gika ngwiraga tukuhoyagira thereme nigetha modu maku matuike magukinyanira ngitago gogo wa karaja MC mubui wa bare ya marigo ranyamukire moko imekumegia moko wa dabe praise roji mwana wa karatina na ngwiraga dabe praise roji mwana wa karatina ni kundu kwega muno ngikuhuruke na family yaku na arata aku na kundu ngikuchere wikare wega we wethaga handu hahoreru handu ngihitha na especially kuna nafaga guthie handu hahoreru especially thini wa Valentine ukago kumwena wa dabe praise roji mwana wa karatina nigetha uhuruke na mwendo waku no moniki na nijuku na maundu maingi muruthagathagire guku dabe nigetha gutigira ni wake na namba cia thimu niturakunengera hau nigetha maundu maku mothe matuike makugacira tukuregira tafare cia gugutara gukuhigio na gukuonia njira maita maingi tukurehagira maundu makorogwo makigirirwo maritu angi mokaga kuntu mekwenda gukena macio mothe matumatu itwo the Morio family the family with positive vibes gukutuga tuguthikiria andu othe tumahegitio na tumathikiririe o mundu ni ari rugano rwake na heanaga kuringana uri kwenda ngagucokeria ngatho cia manya muno nega ngurikene ti Promito mekuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.
akonyitogeni thini wa tafari ta muthenyo muthi. Thank you so much gago shokeria gado sia mwanya mono tondu ro twanite hamwe na ithuini wa tafari ito nitukanaga mono hingo ciothe umuthi ni ndacererwo ni mugeni na ni njeni gutugeithia athani agocho kana horo wa kuhonoka ndigane naguo honoka ndi muhonoku ni giguti muru takoragwe muhonoku ndi muhonoku no na kanithaini ndi muhonoku mwireini onagwa ndi muhonoku handu hothe ni hahonoku kuma ngoroini mwireini meciria hena muru ajiria ati kwina ciiga itahonokaga hena ho hatahonokaga hena hono makani thona uga mwathani agocho wakinya nyumba kakagwa no tukahe umwe ni ngai guturekera ithona ni gwi we no nata tukameki bio kwaja atakire muihoke ku atakire mwega ni gwito ni ngai uga tuiguira tha na ningi gutukaga tha ciake ri ni nyingi muno na utheru wake tutingukinya tutingukinyaniria ithu kura witu kanthaini gatore kitu kiambiriria mithatu gagatiriri rekareke itwambe tuhere mawihia maitu nigetha tutuike agiriru akurutira ngai gongona riri so ngwiciria niguo kanitha nyingi cibati ukorwo cikiuga onawe ukihoya mwenyewe wambiriru ukahoya kurekerwo tondu ndigwiciria no nini ona muthenya ona kana matha utekite undu ungi wa kuhitia gwiciria gwika kuona na rimwe ni wonaga movie uguo ukona kaundu kahituka meciria makaruga na rimwe no wikore thiini wa kiundu kunyitanite ukanyitana koguo ithuothe turi ahitia na ndukanahenio he mundu utari mwihia ithuothe turi ehia ino cio riu ni yambiriri ta tukeithie twiritwa riaku wi mwega mwiroreri wa ngugi maritwa njitagwo Janet Wambui njiarirwo Kimbo ngathomera Kimbo haha Ruiru uthoma kira kindu wanekora muthenya umwe njokere conversation ino tuma nayo wanekora muthenya umwe ndugubangite gwika kindu no ni weka eni ngari-ini ni kwanjitanire handu au uguo ngithii na mundu uguo wiigue ni kuhiuhiria mere miige haria hau ndungihete na ndugubangite kamiiga hau nja kamuthiini u ndatena ti njoru ndatena ti njoru ria andu mamicambagia ndi njoru ona hanini riu ri wa riu ni wathoma wathoma riu ni ni njuni no tukwaria maingi muno that conversation is I love your sincerity I kore na kindu wangenia nakio you know I love the conversation iyo ni ndora mafikaga no let's speak the reality na uko niguo twaragia ri wathoma ri wa ukurikia thukuru ni uguthie ku ngiuga ni kurikia thukuru ri hindi uciarirwo ku ni njiarĩirwo Kimbo Kimbo uku Nyairobi ĩno wĩ Bontao ndĩ Bontao teka moko maya nĩma ndĩ Bontao no tũthiathiĩte ũguo babaitũ akĩhurũka oi pole ekũhurũka mwĩkĩrathi kĩrĩkũ ndĩarĩ mũnene ũguo na ndĩngĩrĩte cukuru koguo kũrĩa mami twahikĩte akiuma ekuma nĩkĩ mũme mũthuri nĩ agĩkua koguo gũtirĩ kĩndũ aragĩikara kũu agĩka nĩ ume athiĩ akanjethere akiuma tũrĩ mũciarĩtwo mũrĩ igana nĩ ndaciarĩtwo ndĩ nyike ũkorwo wĩ iki kwanyu nĩ ngode kana kamwo agĩcoka agĩthiĩ agĩkombora wĩteithie thĩka tũgĩkaranga wĩteithie mami twa akĩambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ ambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ tũgĩcoka kwa guka itũ Ruiru rĩu reke njuge ona wĩteithie twĩkarie mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ twacoka Ruiru rĩu hau nĩho ndacokire rĩu gũthomagĩra Ruiru cukuru wetagwo Thome ngĩthoma ngĩrĩkia class 8 kwa mũnyaka mwega mami twa agĩaka Juja ndĩ form 1 nyingĩ mami twa akĩhurũka pole ya rĩu nĩ watigwo wĩ iki nĩ ndatigwo ndĩ nyiki rĩu we wĩ mwana wa ngoriai niĩ ndĩ mwana wa ngoriai ndirĩ sister ndirĩ brother na kwĩna mũndũ ũrĩa ũngĩthaka na mwana wa ngoriai no mathakaga inyu arũbe inyu arĩa njĩrĩ mũthaka ũngĩ ũka gũthaka na mwana wa ngoriai atĩ arĩ onawe matiũĩ ngai ayo
at that time mami to agekua dare day school ndo ninie damburoraga ari na cancer na gutire mundu ngi ungiahotire kumutungata uri nie munyo ngiahotire kumutungata tondo na twetha mundu akakanina wiki agathie niki ni restitution yari kana ni restitution ni ahanaga ari na cancer ya nda ikakinyogwe kali ngina na gukuguo thi ru hakinyete handu ngina mami to akinjira ni ahero thanyo ne njaga yake tondo kironda giki uti mundu ngi ungikihura no ni twinake ndamutungata ahuruka de form 1 second term hindo ndathomagira cukuru wetagwo gacororo ahuruka ikibidi ndwarwo boarding ngitwarwo boarding mwena wa Murang'a nugu gutwara ni my aunt ru ndatigirwo my aunt uge waikaraga githurai na riu aguka naya makiriho andu a family no nginya mateithie mwana uyu makiriho no menye andu aya angi matingihota gukunyita uria maitugwa kunyitaga gutire mundu ungihota gukurera mwana uria mami angihota kuhe wewe na kirathimo kinene gia gutungata muciari it's a big blessing ehe ni guthoma ukurikie form 4 ehe riu ni ndakinya reke njuke kiundu kia nihitire form 2 ni ndambia kurwara ulcers ndambia gutahika thakame ru ndathoma wiki igiri wiki ya gatatu tata itu agetwo ru hagikinya handu makigona ni kumagia ndiramagia ni cukuru itarenda wina boyfriend wina mwanake eh ni cukuru itarenda no reke ngwire alsa zile ya darling nayo ndaikaragwo ndahitha that miss o maudo mama mwanyu mama mito ugakinya ngona ni uracoka cukuru shopping uraheo ngiri ni o pocket money ni o atiari hao thoreke juge kuna mundu ngiuga ngiri yari nyingi ah weta mwire tu ni urabatara indo ciaku term ni ya mieri itatu ni uthireirwo ni kindu ta kiratu pads arafu ru mundu uyu ri ndumuku ndumu ngihota mundu ngikara ukimwiraga mori uragerera to ria ru ungihingukira mamu anyu mwire ndi na giki ndi na giki ru wi muturire-ini wa gu survive reke juge ni wa gu survive ru ni hakinyire handu ndi form 3 ngiura mucii ukorwo thiä kå o kå rä a arata ndathiaga må thä kwa må irä tu å yå ngaikaranga kwao ngathiä gå kå ngaikaranga kwao ngathiä gå kå tondå rä u nä å rona nä å ikanä irio må no å rathiä gwaikara gwa tata å yå wiki agakwä ra thiä gwa tata wanyu kå na å rathiä gwake å kanina wiki agakwä ra thiä kå na ngä ona rä u niä nä njikanä irio må no ngä å ra må ciä o gacagaca-inä cio cia hä ndä ä yo nä watigana gä thomo rä u form 3 ndatigana nakio tondu riu ndirona nginya iratu ni ithirire uniform ni ithirire nji na mundu wa ugitigana nakio ona wa mera ri riu ri gacagaca-ini ino ya guthiururuka ri ni ugikora kiundu-ini ndekorire kiundu ni ndambire ngicoka mucii thutha wa kahinda gakoguo gakura na kiri ngikora ni ndarituha ni urateng'era story ino ni uramiteng'eri wakirituha mwaki wa na ni ukionete mundu wä gatagatä-inä gå kå nä må kwendana na må ndå å me rä u rä angäkorwo hena kä ndå ndamicagi nä kwendwo å me hena ä rä a yeherire rä u nä ndä kwendwo nä ndä gå korwo he må ndå å ranierä wa kä rä u nä ndacemania na må ndå ona ndigå thiä nake ona maita merä kana matatå mwatå ngania nake rita rä a mbere na må gä kenanä ra å me a nä mwakä amba pirikapirika cia gwethanapirikapirika no harä a rä u ndakä ingä rä ire box ya gwä tä kä ra å ndå å yå rä gagä thi kaingä rä te kamå to wä nä kå rä cd ä ndä ona ndiciragia nä kå rä kä ndu ta family planning reke njuge ndarä o kairä tu na å kä rä må irä tu ndarä o kairä tu naiv ona ndacoka kå ririkana badae nä kå rä kä ndå gä tagwo family na cd na kä rä u ndä må ciä nä guo ndarwarire after mä eri igana ona angä rwara niä ngä rigä two marä ria ä na nä muni ä no we nä å ramenya wä må ritå ndiamenyaga ona ta ndeciragia må ndå ona wa mici period ndå gå cietha å rå ga rå ge cigarå rå ke period ciakwa nä iria cia kå rå ga rå ga kumia tene ti regula nä iria o kumia tene o hä cia mbirie we wä mwega rä mwe no å korwo na kä mera kä nene na rä a rä ngä rä u ona ndigwä ciria rä u hakinyire handå ngä rwara må no na ngä thiä thibitarä nä guo ndagä tarä maugire nä tå må thondekete monia marä ria rä u reke tå rore nä kä kä å ru kå ndå nderirwo ndä må ritå na ngä kana må no
Kimani dige koro na dire dageria makiuga ni ni wa keri after Maria. Kiro wa keri Maria Maria tue ha. Ni wa keri after Maria. Eh koigwa ndoci uhanike the through ro mutheru. No we no amenyete ni urite keki. Eh ni ndamenyete akajuge ndoci ni wa nihitire. Eh ndacoka muci ndoci ni wa nihitire no ni ndagetekirire. Kiuka ngige ngina kana. After mwa komwe rugiuma kwa anti yakwa anti yaku ni gukwe ndai na thina nawe ni anjoire na gitorora na mwana ru after mwa komwe akijira riu tondo ni ndiragitwire mugima riu no hote kwe ikari ari na no ekire wega ta muciari ehe ni go ndathire ngetha kanyumba ga single tuikaraga na mwana wakwa gaba gigiro katuka atari kanene no ne my grandpa after mieli igano na ni uramya gatukaga ka niko nyumba niko kuria niko mwana gaikinya handu gagithira igithinyi ngege thaka nyumba githurai andu etagwo progi kanyumba kare ka ngirigere we ni reke ngure ku ndaguthwo ni itha na mwana waku na mwana wakwa kundu ndaragi na ndaipanga muo hari ngina makuo maria mekuo ko toro na mundu wa gukwenda no we ukiri unyarari hindi ndingiendekire ndiari mwega ni kwanyitanite ndiari mwega njuge ni ngai wanjigwireire tha ndiari mwega na hanini na jarumio wa hindi ngina mahindi ri imongionire wakuhangi kiria guku ndaikaranga kũu ũguo no ndonire mũirĩtu warĩ mũrata wakwa mũno wetagwo Recho ĩkĩnjuge ũcio nĩ wanyitagĩrĩra rĩmwe ngamũtigĩra mwana hĩndĩ ĩyo twathiaga gwetha wĩra na gũkũ kwa kũndũ wĩtagwo nga kwa mũkorea ngamũtigĩra mwana ngathi andũ magacagũrwo niĩ ndiomire njagũrĩtwo mũthenya ona ũmwe niĩ anga niĩ nĩ anga ndakenirio nĩ niĩ mũkorea ũcio niĩ ona nĩtũngĩathire nawe mũthenya ndũrĩ wathiĩ rĩngĩ wacagũrwo ngatigwo hau ndang'ang'ana gacagaca-inĩ ĩyo ũrĩa ũthiaga kwa mũrata mũciĩ ngĩthiĩ ngĩcemania na kazini ya mũrata waku ya mũrata wakwa mũgũcemania mwĩrane atĩa twacemania ũmea hĩndĩ na ndarĩ desperate ũmea ndikarĩte no reke ngwĩre rĩmwe desperation no ĩtũme wĩke maũndũ wĩkore handũ ũtangĩenda gũkorwo kana wĩke ũndũ ũtangĩenda gwĩka tondũ hĩndĩ ĩyo no kire ani ngaithe ndakorire kĩhiko-inĩ ona tũtinamenyana ona more than mĩeri ĩrĩ anjĩra ngũhikie na niĩ ngĩona ũkiuga ĩ nĩ ma mwana wakwa nĩ ũkũmwĩra wĩna mwana nĩ amenyaga niĩ ndihithaga mwana nĩ amenyaga ndĩna mwana tondũ ona hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kwao rĩ no wathiaga na mwana no onaga mwana ngĩkĩhika kamũtũrĩre wake gakĩagĩra kwagĩra gatiarĩ koru mũtũrĩre wa kĩhiko ti mũru mea we gũtirĩ stress wĩnaĩ tondũ we mũthuri nĩ ũragĩ provide ĩni na angĩkorwo nĩ kũhĩtania nĩ kũhĩtania gwa kawaida mũgacoka mũkaranĩria rĩu after mwaka ũmwe nĩ akĩnjĩrire kana nĩ kanenehire nĩ tũgũbatara tũcoke riko niĩ ngĩona nĩ wega hĩndĩ ĩyo mbere nĩ mũkũhũthagĩra bamĩrĩ okay thĩna wakwa nĩ kũũria ciũria nyingĩ na niĩ ngĩona nĩ wega ngĩkĩgeria no hĩndĩ ĩrĩa ndageririe after kĩndũ mweri ũmwe rĩ ngĩambia gũ sport no me hĩndĩ ĩrĩa wambia gũ sport wĩ mũritũ ũthiaga thibitarĩ ndathiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndathire ndikũmĩgweta yarĩ private makĩnjĩka scan makĩnjĩra Janet are you sure you're pregnant imera yeah I'm pregnant magĩka test ya mathugumo makĩona ndĩ mũritũ no scan ndĩronania ndĩ mũritũ marora scan-inĩ matirona mwana no urine-inĩ ndĩna mwana mathugumo namo mendeto rĩu kĩndũ mahĩ nĩ makĩnjĩra tokorwo nĩ na ihenya mũno ndathiĩ gwĩkwo scan makĩnjĩra makũhe tũtawa twa gũtigithia sporting ĩyo njoke after wiki igĩrĩ niĩ ngĩthiĩ njetereire wiki igĩrĩ no ga sporting no ũrathiĩ ũguo gagĩkaga atĩ na mũthuri nĩ aramenya no he mũthenya ũmwe bado akorire gĩ sport akĩnjĩra yani wambui sporting njaisha no uriniambia unakunywa dawa ngĩmwĩra niliambia ni tondũ hĩndĩ ĩyo mũragĩ sport mũtirarĩa itunda ngĩmwĩra ndĩrerio njetere wiki igĩrĩ njoke thibitarĩ onake nĩ ũyũ ũguo akĩnjĩra niĩ na niĩ nyonaga rĩmwe tũramenya ũrĩa ũreka tokorwo no ũrenda kũrĩru
Ni hau goro yakwa riu ikiambe githie west. Riu ikiambia kwagaga. Ndeigure rimwe to ya kahi uguo githesa ngirigwo. Yani ndengangane guku uguo aiko ingitigate kunywa dawa ngimenyaga direnda ihu. Koro direnda ga ihu ri. Ndingirageire. Ndingirageire ingirathio na mbere kunywa dawa kana ona theso sidano na ndamenye. Ngitiga kumwariria. No after thiko ithatu uguo tutakwaranagiria nyumba ri. Ado ni makire nagira rimwe. Ndamukira ira thiko itha. In fact igira nyumba ngaigwo nginya utaika. Tunu amumena. Ni ndamumena ni kiugo kiugwa njira. After thiko itha tongirwara kindu tha 10 cio tuku. Mwinake? Eh twinake. Ni ndathire kiurugo ngigwa kindu giatuikanda. Ngigwa maguru mathira hinya. Ngigwa kindu rimwe giatuikanda na kiruo itari ndaigwa. Ni ukumwira? Eh niguira. Ona te kumwira, ona te mutekwaraniria. Eh thicio ri ngicoka ngigwa bafu. Agioka kejoya kejoya wambo kosa ogemura eni kosa wa akejoki yorere genyito nyinge ni ruo rungi da kundu dakurumaga the trails inyo ngimwira he pain killer akehe ru karuo ka githirathira ngimwira sasa ru ni gukihana ta gwakia ngimwira weta yarisha mtui aende shule ru mwana ko ne bitie guthi school ari playground ngimwira tarisha mtui na ujitarisha wende job nitakuwa sawa akeja pana siwezi kuacha hivi. Odha isho ya kiwa siwezi kuacha hivi gigwa nyingi kuthi kioro. Ndraigwa aja kuthi kioro. Hede dadhi ile kioro nyingi gigwa fiyo heke doke nge nyingi. Ya tuikana. Nisa kireda kuma no vitira uma. Giga abuwege ya mataifa. Todo daigwileruwa nyingi itali daigwa. Nyingi geri igaze. Azina haikaraga hado gaga kwa igwa. Geigwa, geigwa. Iu honi haetire mutumbia warene iba murata wako. Bakiwa madu warezi fitari. Getoro wa thibitari bado karioga private na hauwo mucie. Ndagitari ahutagia ndoguo ngauga abu. Ahutia ndoguo ngauga abu. Unlucky gutiari thitima. Koguo ndingia hotire gwikwo scan. Makiuga reke twetere hanini e tumwikirage mai kamwiria thitima ciukite echo scan. No ria ndahanaga. Nindaigua muno gutahika no ndirahota gutahika tondu kiruo kirekera umo ore. Ndirahota yani kugathanda. Dhulia yetu na hau akero pigia watu wao ni ngimwira usisumbue anti wachana na yeye utamwambia nikitoka hosi tondu ndionawe riwe undu munene akero hapana pigia watu wao ru mundu ambire kuhurirwo ni murata wakwa na anti yakwa magioka nyinge thitima cigioka haria thitima ciokire ndatwarwo gwikwo scan sonographer hindire igirire kanyamu kau ndaini uu amwirire ebu amkeni araka akona ectopic pregnancy na isha rupture. Kwa hivyo anaenda tu akibleed hado bleeding yume na jale ya bleedagi huko miki haine gaga oxygen nikio da fintagi kufintu kaga nikio daga aliera nigere wa shoka getolo ambulance kiguzo kio gatodo yale emergency kugodathi ona already ni mahulite thimu kunda kulire jetereiro ikenge kinya dire thakame pressure yakwa nayo iguru no ni mani shuguri yabidire tu nyingire ona makimenyaga dire sawa dire sawa tondu riu no nginya ma save muoyo tondu ndi handu horu firu hari hakinyite ni gutuikana riu ndenda gutuikana ngigira thieta kwa maundu maria mekire riu ni ndeigua muthenyo ungi tondu ndeiguire process icio ciothe no ndo mathieta he ndu ndamwiri ndamwemi sitawaipata mtoto tena okirau ngira muthuri ni oka wokira eh ndokira ndokiriru muthenya uyu ngi no nake erito ndakainuke meriro maikare ku magicalie ru hare ndaiguirire ndi wodi ngina gukira ndi hota gukira ndi gwa ru ngathitwo meru ni operation ndekwo nigetha thambio na ki mikihewe rutwo thakame yo ru hare ndaiguirire ruo ruria ndaiguire kiugo kiria ndamuona na ndaririkana uria njirire ri ndamuye misi tawaipata mtoto tena after thiko sigana ona ni ndakiumire thibita ngikirwo thakame ngicoka mucii ndacoka mucii kumbe kiugo kiria sitawaipata mtoto tena nikianyita muthuri alafu agicoka akiuka akinjira daktari amesema unaweza kaa miezi 7 upate mtoto mwingine. Kisoka gelirika na huyu mtoto
ni watu magerere gikuka ri ngwenda kugerera na haya riu ngimumena nyingi maita 10 gina ngimwira ona dagitari ugire ndukambe gukoma na ni gitandaine ndukanguthikira nda kiumane ni akwehera e ni akwehera gukoma githeine ene kawe mururo na rei aguhagereria ngaigua ngaigua sa ngaigua direnda kumuona ndaririkana ruo ruria ndiragereire na mundu uyu ndaranielewa anga hindi ona nga ndanyi bire kugia kiria depression ikini na nyinge wiki ri ona kironda gitire kiragathuka wega akirugamia mwiritu wa wira akiambia kunjira nyinge ni arona ta kuremwo kuriha nyumba nene kogwo arenda tuthi nyinge kanyumba kanini kogwo ni ambia mathara tondu ni igua ni heno ndu njugire ndikanagia mwana ndikajuga ngai ni mwega ni ngirihira mwiritu wiki igiri no wiki icio igiri nie ndabangaga exit yakwa o ndiri ona kironda giakwa riri ndethaga nyumba online na ngiona nyumba mweri umwe githira ngieterera thie wira mwana wakwa ngibanga nguo ngimutuma kwamba guthi gwa cucu wao ngimutuma gwa tata witu nie naniie ngithama ngithie rä hau nä hokire agä kora ndirä kuo ahå thimå ndioire ona ndaninire wiki atahikanä tie ahikania ahikanirie within one week na tondå nä twacokire tå gä cemania after maybe mä eri igana na njä rire atä nä kiugo kä rä a ndamwärire ndikana gä a mwana nä kä o gä atå ma må hiki å yå amå ruta kå na wiki ä mwe nä ndioä no me må thuri å yå ndå ngä amwä cirärie tondå thimå yatå raga hau ndirä password we nä waikaraga nayo andå ragia status twä na mwana andå ragia status ona ndiä kaga hena må thenya å tatukaga njä kä rä te status na mwana na thimä gå tinda metha-inä no rä u niä ndikä å ä yani ndå ngä doubt kuo na we na ndå atinda gå kä roraga thimå nä maigua ndä rä a må tindaga må kä ro no wä kä ro status rä no wä kä ro facebook na no wä kä ro kå na må ndå å cio ndarä ho ndarä ho tondå thimå yatindaga hau å guo nä å kå mä a å geka å rä a å reka nayo ona yakwa nä yo atahutagia no kaä rä u må ndå å yå å mea må ndå ndangä cemania na må ndå wiki ä mwe na må hiki koguo rä u ndikä maragia na tokorwo nä akä rä naga thimå kangä no nä ona å njä kä re thaa ici ona ngä gwä kä ra facebook bado ona wandä ke na caption igana å u we nä å gereire mau nä å rimå kau ndingä tä kia rä u ndakiuma kä hiko-inä nä ndamba gå twara mwana wa tata witå rä u nä nyambe ndä cokanä rä rie waigua aima kä hiko-inä waigua nä ahikania å ndå å cio ndwaiguire nä wa gå cokia thä no reke ngwä re he ka depression ndagereire ihinda rä u nä ndagereire ihinda iritå na ndå kwä ra må ndå å yå må rataguga kwarä rä ria kwä må ndå wao aga nä hakinyä te handå ona niä rä rä ngona må ndå å tarä selfish tondå na hä ndä ä rä a må rata wake å kire kå nyona thibitarä rä amwä rire ai mina ona må kaä tu na å yå må toto må moja ä yå cungu enye wambua na pitia ä karai na mwana å yå må rata wake nä arahota kwerewa na kuona ruo rå rä a ndä ragerera no å rä a wä nake aroka gå kwä ra bta mä eri må gwanja ndagä tarä uga no å coke handå hau rä u ni ona ndaigua ndä na kä rume na kä ngä mbethe nä kä o å koraga atumia rä mwe magä ka maå ndå nyå mba å gakora nä å thecire nginya må thuri nä ruo na andå aya angä matirahota tå rå menya wä into depression na gå ti må ndå rakwä opportunity ya kwaria nawe andå aya angä matirahota kå menya rä rä må ndå marä a ndä rage å hati kwä ra må ndå å ndathia kwä ra me nä nguma kanjä ra hähä må tumia kä hiko nä kå mä rä ria ngaribå kå mä rä ria kå rä kå no yo nginya thaa ici ambä tie kå njä ra atä thiä gä cagi ngaikarage na nyina atä må tå rä re nä irobi nä arona to kå ritå ha andå arä a gä cagi njikarage na nyina ahote gå kombora kanyå mba kanini no maå ndå matirarä tå hä te before ä yo onawe nä wambie kuona nä watuä ka må rigo kå rä we ona nä rä u nä ndambia kuona atä rä rä akubukuza ya kwambi toka ngä ikara kä ndå mwaka åmwe o mwana arä a gwata taitå nä athire nä ndamwethera cukuru na kå u ambia gå ikara na kå u rä u ndecokanä rä ria ndathiä kwä ndagä tarä a njä ra niä ndirä na thä na kä maå ndå å guo ndetha andå kathaa kathaa twaria nao ngoro yake kä igua nä yahona rä u ngä coka rä u ngä thiä ngetha nyå mba handå hangä ngä oya mwana wakwa tå kä ambia gå ikara na rä u nä å kuona må ndå å ngä å gå kwenda thutha å cio tondå wendo naguo ndå kä menyekaga
Yeah, thutha ucio ni ndacokire ngiona mundu through a friend. Hey, we agarata kuniega mundu. Ara ndu akuo the urakiona through friend. Yeah, ni ole ingihura bisa nawe. Mm. Mundu we contact ni cia kuo kwire to. Nani huyo? Tondu we wina mundu ri ucio wa post no. Ni ni murata no ukihe namba yake. Ndu friend yaku ni wagu postire. Ya uri atungihura thimu na murata uguo njikire mundu contact ni ajurie ucio no akiuria we wiu akiuria ni ndiyo akirwo ne single ndari na mundu akihoya namba akiheo mundu ucio ndari hakuhi ari ja bururi ya ari ja okay ndo majumi uhoro aha mundu ucio twaragia nake wega ukoya majukumu atukani ni mukwendanira online ino online Nani ya majukumu? Oya majukumu, niyo rani ya mwana shukuru, ke maodo niyo leka, gina nyoba na ke. Aziniru, tuwa hanari utwe, tuwe sawa. Na ni mwaragia? Ni mwona na? Video call. Okay, video call. Video call na voice call. Okay. Yani mwere na mwodo mutari mwona na? Tuwa na mwodo, ona abisha kenyo ninye. Na wene utumira abisha? Turakeria video call ni urakimwona ni wiyo ria bazuu ni uramiona mwena uri ngi umiarere communication ni tuma ngina mundu wi kure ihane ta mwona na nake right. Communication ni kindu gya fata muno relationship ni tondu ona mundu ri muri nake o muthenya hatari communication hau hatire mundu yo agekinya ihinda ria guka nani na mwaka na tutari o mwaragia iyo mirigo ni agutumagira agikinya hando hari augire ni aguka kindu ta mweri umwe mbere ri mundu yake ambi gucenjia communication igithie the ke riu araria through my friend akajira ngani yale ajirio na rakinya ke ngamwira ni sawa ume riu ni ndire na ruto ndirakiona no murata na ndakimumenyire through ye mundu agiuka tugithie breakfast ri mbere ona gutire handu hange twathire akinjira reke ambe athie mucii afange tuonane ndimwira ni sawa hidiro mwatungana breakfast mwatungana ku twa handu javaini nari na murata wake mumisa noyo mutikumisana handu muingire mwambe mugeithanie twari tucemanie hwaini ucio uyu mundu ari nake athie na ni tondu ndari na murata uyu wako ari athie thie mucii ndibange njoe tukuo tuigana ona tucemanie kuria ndirathie no tugicoka after breakfast ni ndorie murata uyu wakwa ngimuria tondu mwana cukuru na ndari arahinga ri ndukireke ngutigire mwana thiku cigana ona akinjo nie mwana nduratiga gwakwa we njua kwenye utaacha na ni friend yaku ona mundu ngithia andu na ndimuragia mwana athia gwake uguo kana kaja we leta mtoto ina shida muthenya ucio akirega kai ona thabari uyu tugicoka ndakunjariria arathia kirete mundu tu matuonane hwaini ri akinjira nimepata shughuli wacha tutapanga wiki igithira wiki igire igithira ithatu igithira ya kana agicoka tutari tuonana riu hagi umia riu mundu nie na ni ndiu gwika ati ni ngiona ngiona fiu fiu ni urani avoid ri nie ngoro yakwa reke njuge ndi ni avoidagi kindu giothe kingika ati no reke ngwire ni ndari na iguta muno ndaire na igutha rinene tondu ndikario no murata uyu wakwa ni ukaga kanjuria atiri ai Janet na iguo i muthaka ri utakire mundu ungikurega we Janet kana mundu uyu arokire wira wake no irabu na hiki na ki na ki toko acio nio maratuma ki ndagakuone agathukia hakiri biu i no ni hakinyire handu ngira ngai ona okorwo undu ni gwathie uria gwathie muthenya wa mithenya ukareka menye ni atia gwathire na mbere ni wa suspecta no akorwo ni we uheanite ndi to kana uthukitie mundu uria kiongo ari very close ya mu suspecta gitondu oka ngina agakora de the few au kakaje usijali mama ata come to through keke uwo tondu no uri gote mundu mwaritie nake mwaka nari niki kia mucenjia haki no ka kuona rita ria mbere ni wona ni ake na fio ni ake na muno ameona ona ni mali safi ni ake na fio tondu ginanya ni akio he gaka ni koi gaka ni kodero mahwaini kina fio fio kona mondo yo ri ni ake na ni atuke excited ni ara thi ndenda gutiga ehe no muire tu ginaha kinyire handu tondu kwari ki November ini uguo
tutiereketie kuri hasukuru mwana wako akigatwa tondu mafati gwika kigaranio ni ndina mbia mudu waku ni acokire ona ni araria nekuo kai ona mama dikira message ni araria mwire tu agoka akona mwana nyumba akanjira mama madira hoya ngai agutungie muno akurathime muno imira mina gaya itemajira ngihota kurihera mwana wako na agicoka cukuru ru oya shoka kuri ari after kindu mweri ri ngikora hurire direct kwanza missed call igire ya gatatu ngikora akihura ngimioya ngimwira nilikuwa nje niambie akijira ngoda kwaria nawe ngimwira reke ngohurire na WhatsApp hau netari na msukumo fulani hena kindu renda kurekereria hena akizuria ngania ri kuhana atia we nake na ni hakiri ciakwa ri ngimwira ah ni thiko ici ri tutiri uri atwahanaga te tene arakuri Fredi umwari nake aha ruhau ni ho etikirire kuhinguka akinjira ucio na ni watumire andikende gukuona okiri akinjira ume ni ni ndatumire umenyane no yo na ndingienda muthenyo moka ni blame wira wake akoragwo hano 24/7 ni arume ugo guone weriro kwina arume mokaga ati ona he nake ndirakorete nyumba riri uri uguku ye maithori anjiraga ugo maithori maitikaga u gina dia muthikagiriria riu ni murata waku uragwika uguo murata kana murata ona mundu uri uraturacita gukira mundu wanyu nona murata uri gina wona undu handu ambe wire mundu wanyu ni wabaga kwira opinion yake ni mataga ukaboka mwira kana ukamwira ngai kitu fulani ni membo fulani kitu hivi urona atia ngai nie ndaririre ngugi ndaririre magithira kiongo haikinya ndungi mwe nawe ndungi andire kumenya side yako akinjira anjirire ona ndikende guguthikiriria ubangite kuhenia ngimwira we ni akwirire ciaku we no ende kumenyeiria ni ahire ciaku akinjira tondu akwirire atia na ni ngimuhutiria ona we ni akuhete ndeto ciake njoru mono akinjira toko na ti wa hiki ni wa mwena uyu ahete ciake njoru mono kai kwina andu makoo me ivo ivokana higa juru no mudu ehakwe gucoka ni anjirite atiriri ndendo thi woe super woe shopping ire yothe ukwenda indo irio tari nacio nyumba ni nguriha no muthenya ucio ndari thie joeri ndaririe na ni ona tia tinda ni nda koneta ti na bata wa indo ciake kana no ambia gwitheca ngia akinja no na shopping ire ndari gwikire anjirie ndiga gwikire ndimwikire ye we wina rume agugwikira ngimwira uyu ni mundu uramenya mwana arari mucii uyu ni mundu uwi mithiire yakwa ine ndauta ngikorwo tutiri nake ndi mucii abu uyu ni mundu njui nginya thiri ciake nyingi uu no ngimwira atiri na thina ngimwira tondu no itikirie guthikiriria we nawe ni muhana we niwe ihuria uro nawe mbere riu onawe tondu no agitikira guthikiriria ri riu mundu ona ndarumirie ona rimwe nari gicokirie ngatho ona rimwe riu acokire riu kwirira baadaye akinjira lakini we can plan ni kuja after kitu 6 months ngimwira ndikwenda uyu ati kana woka nyingi ndukaheo ngoma ciaku haha uguo nyingi ugoroke riu ni ukumuria uyu murataguo kwanza ndamuhurire immediately ngiriraga ngimuria ni ndidakuhitiria ndekondu ugaku kwaza kana ndidagwika umia hena undu ungika murata ni ta revenge nayo akinjuria ni kigia tuma unjirie uguo riu ngimwira ni ndero maundu mothe mari wegire ng'ania okire gwakwa kindu tha ithano kwandirire muthuri ni kwathie kuguo ona tondu aragiria ena muthuri we okire akinduragiria maru akinja mandirire ciragia ngoma ni uyu ni mundu tukoretwo urata kwi miake 10 kana 5 na makiria ndeciragia ngoma ni niya gutumira guthukia urata witu ke ngimwira umothie nie reke ngwire nona shopping ino ekirwo acokire kuhuria akinjira mama we na mutu kana ni ukuiira hena murata wakwa haha uguo uranjikiire shopping na ndina mitu miingi no wiiire hau niho ndamenyire no ukorwo na murata ona murata uyu gutii kindu angikuma ona enda ngiri ikumi no akenaga ugicaba no akenaga agikuhe no ndangikena hindi ria riri muturire waku urathi wega you are very right hau niho ndamenya ona no ukorwo na murata wonage ta kwendete na aguthuire biu na ndokire ndangienda umukire nona thu yaku ndukamietha kuria thu yaku ikoragwo
oyo muracera nake ha uguo mugithekaga okogwo na hindi roho ya thuci aku cikue menyerera rata aku na andu anyu no makue tondu ucio ni cio ni mano wahota kuhoera thuikue mamu anyu akue kana sister yaku akue kana ucio murata ucio utindo ukiona ati ngania hau kwezo yakoragwo onekana wi hau na we thutha as in kaudu gake happen harie mwinake ndinake runda sokire ngicoka ngimenya maundu maingi thutha ini ucio riu rata ni wagithira uyu ni amu block ona ndathikiriria uhoro wake na riu uhoro ucio githira githira ni gucoka ugie mundu ngimona witu mari gucoka rore na kuma acha gainya yake hingurite njira no na mundu ra gucupport riu ningi ni ngatwo ni ngoma riu ngoma ni agithie no ndacokire ngiona atiriri rimwe ngai ndendaga ũgooci wake ũthiĩ he mũndũ tokorwo mũndũ ũyũ tũngĩakinyire handũ nake ingĩugire tiga nĩ ng'ania ndingĩacemanirie na ng'ania na ndingĩrĩ hana koguo tokorwo ngai ndendire ũgooci wothe ũthiĩ he mũndũ ena we yũmagia ĩ it was not meant to be it was not ndũkara foci ũndũ niĩ kwanza thaa ici ingĩkuona nyone no wambia gũthiĩ ũũ na tũgũthiĩ kũrekagia hau niĩ ndiũĩ gũ force ũndũ kana ngwarĩria ũmũthĩ njigue ndakũhorera ũnjere sema wena sema icio nĩ twarĩkagia kũu ona ningĩkwĩra sema nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ ũgĩthiaga reke njuge atĩrĩrĩ the greatest lesson yani mũrata no agwĩke ũguo kiugo mũrata niĩ mũrata reke atuĩke ngai na mwana wakwa niĩ mũrata atĩ ũrĩa wakinya hau atĩ wona ũndũ kwanza ũreciria ũcio nĩ ũragũkenera kumbĩ ũramwĩra akaingana thĩinĩ ũndũ kaga gwĩka atĩ tondũ ũreciria nĩ aragũkenera no ndangĩenda ũkinye harĩa tondũ ye ndakinyĩte no mũrata ũyũ no gũkĩ ũmwĩre ndirĩ na ngiri igĩrĩ ona akũhe ithano ona akũhe no arakena o rĩrĩa aragũteithia arakena hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ kĩrauma harĩa agakũnengera hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩra arathimwo hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya ũraturia maru ũkera ngai ndũkana ndigithe ona ndaugire ndikanahoe ndikanagia ngai atĩ ndakaneherie mũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa mũndũ eherio nĩ eherio mũndũ eherio tondũ nĩ mũrata ũngĩikaria ũkauga kaĩ ndingĩenda kũruthi mũndũ mũna mũtũrĩre-inĩ no nĩwe ũtũraga akuoheire no mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũtũraga akuohete no nawe nake ngai nĩ aiguaga ũkarigwo nĩkĩ mũtũrĩre waku ũhana ũũ kumbe ũranyita kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku ũranyitanĩra mũndũ ũrĩa ũthiaga kũhe thiri ciaku nĩwe ũkumanagia ĩni rĩu niĩ kuma hau niĩ arata kai that is the greatest lesson I have learned this year kwanza mũndũ ũrona atĩ nĩ genuine mũno nĩ arenda gũkũhe atĩ mũndũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkũrutĩra ona no one nguo harĩa kũria nĩ wakenio nĩyo ũmwĩre agakwĩra oya akwĩra wĩna sapo ũmũthĩ kana ngũtũma ũmũthĩ ũraigua kũrĩa na nĩ mũrata koguo gĩkeno gĩake nĩ hĩndĩ ĩrĩa we wĩ thĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩ igũrũ no ndangĩkena hĩndĩ ĩrĩa we ũramwĩkĩra ũndũ ta ũcio rĩu cũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũcoka rĩu kuma hĩndĩ nĩ ũrakĩona mũndũ ũngĩ agũgĩkwenda kana wikarite oro uguo mwana witu wikarite oro uguo thina ni riri wetereire oro ngai ona ngai ndimwetereire uguo ni thia handu mundu akora akwira ah we ukai kukosa mtu mutinyo garere mai aha no la challenge ere ru gore to ngigera ngina hende ndirikarite uguo ngoria murata wako ngigamuria tandu singu magiriro guikara atia wagirio gwikaraga na gakuo fane ndwara fane nĩguo hane singo ĩ niĩ ndikĩũĩ arũme kana mwenda andũ singo mahane atĩa you know sometimes independent woman nĩ matũthitũraga mũno nĩ ũndũ ũcio niĩ thiaga ũguo mũndũ akũroka agakũria ũkora mtu mandagakwarĩria rĩngĩ wamĩrapa na akora nĩ ũna nĩta we no wĩtĩkio we singo you don't look like single rĩu nĩ ona thĩna wanyu rĩu nĩkĩo itagakĩona mũndũ tondũ o kila mũndũ ndamwĩra njĩra ũkaikua singo akuona tarĩ kũmchezea ũramchezea atĩ ai ũguo hana ũguo wĩkĩrĩte ndũhana gũkorwo wĩ ci ndũngĩhota wĩikara ũguo wĩ mũirĩtu akĩrĩguo he ndikĩ ka ndĩrĩthiaga kana kamau ndĩrenda gũkwĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ nake oro rĩu ũyũ ka ndwenda black beauty wendaga mũndũ mũraihu haraihu tokorwo nĩ ndendaga andũ erũ ĩĩ no ũkorwo ngina ũkorwo ndekwenda mũndũ ndakwenda mũndũ athiĩ andũ maramwĩra ũyũ ĩyo nĩ arata no magwĩke kĩũndũ nawe ũmake niĩ arata no magwĩke kĩũndũ na hĩndĩ ĩyo aroka agakũmĩrĩria
naga kuria niki niki na iguwe niki mana na iguwe na we umarega niki oyo akurega na na we niwe umarega na hindu wigite ruenda maundu maingi tondu ni uramenya he mundu wetereire okay hingira maundu okay azino na mundu oka ku approach dena konera gitikikia ri kamwira afunyige oka kumenya mundu uri wa trustete muno mundu uri ya yani akoe in and out uno ahotire kumurekera ya ndamurekeire ndamurekeire at first odo sio wale na kiurito fio ndaigwa ta ingihura thimu na ni ndimu thukie kuria guothe joy na ngicoka ngira ngai andeithie tu na ngoro ya urekeri ndu ndugamwike uria gwika ya rima ni weri no koro ngiri na mundu ya rima mundu ni arora ukona ha he na kana githi kuhitiria uyu ri ukuhitiria generation ni nene nguhitiria ngina gaka tondu mwana wako daddy server ga guikara muzi yaku he wiki noni ndaikara uguo ngicoka ngiona inie ndeka uri akuruzi imagine yo nawe no urusi nginya family yake ya ngicoka ngiona hatire fata ngira ngai andeithie kumu rekera ai at first reke ngwire no acho no nini ndaigua ko kuza da muona hado ngai ngwa ngomeno ndaimono wena in fact ndamwita murogi eh ndamwita murogi ndona murogi uyu ndamwita na mundu wothe aiguire karugano kau othe matimoragiria wetike nie ndi korone ni ati thaici no unyone ngiaria nake hau kana akitheka nake no mundu wothe wiigure karugano gakwa nake no we ni waragia nake ni njaragia nake no me kwira uige tho cia kukiria no riu nie maundu makwa na ati si na lesson for today ni wega mundu kwiruta gukira by the way yeah. Mundu cio ringi wona meiwa ina sako no kono ni matumaga ndu ga succeed o waika ka break through ni o wiraga o wotha ka deal ni o wonaga o wona boyfriend ni we wiraga riri ngi ugekora kana wona ka opportunity ukaigwa no no wetu handu kamwira ndwara ngai ehe kana ona kondu ukithi uteithikira kamwira mahena ka opportunity derwa ni ngani ai ni akuthuriria handu hana kana no thie de mukore kana ke ha kwira wa wow, I'm happy for you no na happy for you eyo ni juru ha si mama mwetawo eh ate mama dad friend hey hi babe taisha kahola shaka hola kai nini na dikoda tuongerere ndu letters niketumitige hau niketumitige hau ni tondo sometimes yero orani no abia gutumanya bia guthuthuria ratara ndi nao newe newe goka menya kiria na ona wina rata no na hena maundu aratamagirwo kumenya na matagirwo kumenya especially reke monage maundu mahanika mundu akarigagwo ingugia gurire ngari atia no horo yo akumwira ati ni drone ha hena gakari urakona atia ni akukwira ni kega no ndu yo ri gwana na kuthi reke mona andu mamenye gukira na maundu mao tondu andu aya othe urera ri toko ri urera aratwara vit na we uramuonia tx na ndangienda gumukirane uramukirane ke ndio ramwira ati we watu aguthie handu hafata no uhoyage no athie nayo yarona we niwe wagirwo kumuhoya ti we wagirwo kumuhe ai arata we arata sa makuone ti uhoro gi arata na ngai ai ko he no ndu wagirwo kwira ira ngai turia maruire ngai ri ni kai mwana wako ni murata ai mwana ikara ugu akanjuria ma mushureni mimi tu sina brother sina sister olera ukwenda ati ni ukwenda kuongerera kana no ino tugutethie na kana wetirie muthuri ah kamau waiwe ugikara uguo teseke kamau e haria na kamau akirega ni no ngikurekererie ehe umenye ngiti ngikenda kure kugia kange nawe kau kange ngagia na ucio ngitondu wenda mundu waku ndirenda mundu wako How the ho? You know, tazwe na baya kumudwa gida kukinye na gie. Nurikoro social media? Yeah, Facebook de itaga Janet Wambui. TikTok Janet Sash. Na nabane 0705-437-606. 0705-437-606. Haya, we hau. Niukule to we singwe hide inene. Na niureda modu. Riu modu we haha. Mundu tahana kwaga mundu na riu na mundu tari mundu serious yeah mundu serious
Okay, thank you. Need to go around. Give mono, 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 mono. Report about the baby. Thank you so much for coming. Thank you. But I'm going to take it a little, you know, to share with us. Ado gimo ni masavite moko ni ma friends. Nema. Ate maudu make magago succeed ni todo amurata wake very cross. Yeah, no higo sio the maria nake makanywa nake madia badri nake onatoroka ku madia nake. Nema. But you never know mudu sio muriganite nake ni wokuriaga. True. Ona ligiona ndo anana mudu gimo ni jiri akwa dikyo ni mutumio ngi akanya dikira ati uria arata ake mamiraga ihi muthuri usi waku ni kiumba ni murata wake. Mutumio sio akiuma gwake agithigo kobora. Ai mari murata wake hikirio ni muthuri. Unoe mwene mudhuri. Yeah. That's how life it is. Asha ni arata alia mekuwa vaishu. Ulero, do not trust one, anyone. Yeah. Trust, era wate, treat everybody as a suspect. True. Thank you, tuka kushokiri gado. Siya mwanya muno jane, tini ya tuto midi ya kido mwokine, nemuno. It's a big lesson. Aya, lesson ni mwene nemuno dhini wa utoro. Kegurika niye atipuromito mareo kuo. In Africa. Notibo na wega na raria thayo itigire gi andu makonana ni jitogwa kra James C mubui wa bale ya marigo ni wega. Thank you.